Mweri 16 mweri wa gatano mwaka wa 2017 ni tabarira ya Kimuri thĩinĩ wa ceceni ya Inooro TV. Tũtindaga tũkĩmwĩra atĩ haha nĩho tũmũrĩkaga marĩa maraire, marĩa mekuo na marĩa megũka. Njamba ya wĩra tũkĩrĩkaga mũigua na mahira na thakame. Thiĩ Ũmũthĩ twenda kũruta thakame ĩtagwo independent. Andũ marerwo atĩ nĩ katina ka ID, arĩa angĩ nao arĩa mahonokire nĩ kũhonoka ciarera. Ciarera. Marahoya oi mũthamaki ũke ũtũhe ndũ gĩtĩ nĩ gĩkũra. Ĩ atĩ rĩu nĩ ũhoro mũnene mũno. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ twenda kwaria ũhoro wĩgiĩ erũgamia kĩũmbe. Erũgamia kĩũmbe nĩ kuga atĩ mũndũ ndarĩ thĩinĩ wa kĩama no we nĩwe kĩama. Na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna ageni, twĩna Dr. Thuo Mathenge. Dr. Thuo Mathenge arũgamaga gĩtĩ kĩa gavana kũrĩa Nyĩrĩ. Nĩ wega ũgĩtwĩre wĩ independent, wĩna rũri kana ndũrĩ, ũkĩgeithagia eroreri a Kimuri Inooro TV. Nĩ wega mũno Ndiritu Ihũra na Mbona Njenga. Marĩtwa makwa njĩtagwo Dr. Thuo Mathenge kuma kũrĩa Nyeri County, Rware, na niĩ ndarũgamĩte 2013 gĩtĩ kĩa gavana na ngĩgĩa na kura makĩria ya 70,000. Kahinda gaka ndũgamĩte gĩtĩ kĩa gavana thĩinĩ wa Nyeri County, na rĩmbo yakwa kana cembo yakwa nĩ gacui gakinyĩte itumbĩ kandĩkĩtwo wa ngũkũ, tondũ niĩ andũ Nyĩrĩ manjũĩ wa ngũkũ nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ndutaga. Na nĩ tũrĩkũria nĩ gacui gokaga mbere ya itumbĩ kana nĩ itumbĩ rĩũkaga mbere ya gacui? Nĩ ũkũmenya ũmũthĩ waigua. Twĩna Ndegwa Nguthĩrũ. Ndegwa Nguthĩrũ warutirie kũrũgama wĩ mwanake ũgĩthiĩ magũrũ ta mahiũ 2002 no ũrĩ kuo. Geithia eroreri a Kimuri thĩinĩ wa Inooro TV. Thengi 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 Ndiritu, na nĩ kũgeithia eroreri a Kimuri na andũ a bũrũri wa Kenya, andũ a Nakuru county yakwa na Naivasha constituency kũrĩa nyumĩte. Ũguo mwaigua niĩ nĩ niĩ Ndegwa wa Nguthĩrũ, ndĩ consultant wa maĩ. Ũguo mwaigua niĩ ndambĩrĩirie mwaka wa 2002 gĩtĩ kĩa mũjumbe na ndũĩte nũmĩrĩirie ngarũmĩrĩra nĩkĩo mũkũigua Ndiritu akiuga. Na ngwĩciria niĩ nĩ niĩ ũmwe ũrarũgama gĩtĩ kĩa independent and namba 2 na ona hĩndĩ ĩyo ngĩtiga Warĩ na kura cigana hĩndĩ ya nominations? Nomination ndĩrarĩ na kura 15,900 genuine votes. Kura iria itangĩrwo atĩ nĩ cia gũcokera. Wauga genuine nĩkĩ? Genuine tondũ rĩu ũndũ akĩmenya atĩ tũgwĩciria twarĩ na haha Njenga hĩndĩ mbere ya nomination. Mũthenya ũmwe mbere ya nomination. Mbere ya nominations. Na nĩndathire na ngiuga atĩ niĩ ndĩ na hope na wĩtĩkia atĩ kĩama gĩkĩ gitũ kĩa Jubilee ũrĩa twaheanire mwĩhoko nĩ mũnini wa bũrũri, mũnene wa bũrũri atĩ nĩ gũkorwo na free and fair nomination process. Rũri rwaku nĩ rũrĩkũ? Rũri rwakwa nĩ nyũmba, andũ manyitĩrĩire nyũmba makauga tũrĩ hamwe, united as one. Okay. Very nice. Twĩna John Furugo. John Furugo kuma kũrĩa Rari. Geithia eroreri a Kimuri Inooro TV. Ndageithia mwĩroreri wa Kimuri o harĩa hothe arĩ thĩinĩ wa Inooro TV. Njĩtagwo John Njũgũna wa Burugũ kuma itũra rĩa Rari, Kiambu County. Na niĩ ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa Member of Parliament, mũjumbe wa kwarĩrĩria Rari, ndĩ mũndũ kĩũmbe. Na rũri rwakwa nĩ thani ĩtarĩ kĩndũ. Theri nĩ kuga atĩ thani theri tondũ Rari nĩ hũtu. Rari ĩtũrĩte ĩ hũtu, na rĩu ihinda nĩ rĩrĩ rĩa gwĩtia keki ya bũrũri. Ĩ no kũu kwarũgamagĩrĩrwo nĩ andũ metagwo Vakaunti Kĩmathi? Nĩ kũu. Na kwaũra kwaũra. Nĩrĩo, ĩĩ, nĩrĩo rĩu itũra. No ona rĩ no ũtonga mũingĩ nĩ ihũtu. Rari. Rĩtirĩ rĩagĩa keki ya bũrũri, na mũgambo ũyũ wa bũrũri nĩguo ũgũthiĩ mbunge na gathani kau getie keki ya bũrũri ĩthiĩ ĩtungate itũra ritũ. Kĩnarĩ ĩ Rari. Kĩnarĩ Rari na kwĩ thĩna mũingĩ wa barabara, wa miumagarĩre ya kumagaria magetha mao, ona mĩena ĩrĩa ĩngĩ iria rĩ nĩrakĩũrĩra kũrĩa barabara. Koguo keki nĩ ĩkũrathiĩ. Rari ndĩrĩ rami ona ĩmwe. Ndĩrĩ rami rami ona ĩmwe, na nĩkĩo ndĩroiga atĩrĩrĩ, gathani gaka rĩ gatirĩ kĩndũ. Ũũ nĩkuo kwarĩ na mũito wa Rari? One. Ona tũhũranĩire wĩyathi, ithuĩ twarĩa matunda maya. Nĩkĩo gathani bado karĩo. Twĩna mũthuri ti George Wambogo, tũmwĩta The Right. Ngwĩrĩka 2013, ĩ kweri. Ithuĩ no nĩ imera. Karibu sana ukĩrũgama kũrĩa mwena wa Olkarau. Geithia eroreria Kimuri Inooro TV. Thengiũ Waihũra na Mike. Nĩngũgeithia eroreria a kĩbindi gĩkĩ kũrĩa marũma Kenya ng'ima, Nyandarũa kũrĩa nyumĩte na mũno makĩria o Karau. Na mbere nyambe ndũme rambirambi ciakwa kũrĩ mbarĩ kana bamĩrĩ ya professor mwanake ũrakuire thĩinĩ wa iria ya Magumu nĩ ũndũ wa ngahĩha ici cia ithurano, na ũngĩ nake ũhũrĩtwo na e thibitarĩ na Karabũ. Ndĩmahe pore ciakwa cia andũ aitũ a kuma Karau, na tuge ithuĩ no twende ithurano iria ciagĩrĩire, iria itakũrehe ngahĩha. Niĩ njĩtagwo George Wambugu toguo wauga, na ndĩ right gwitũ nĩ Karau constituency, nĩkuo njiarĩirwo, nĩkuo ndereirwo, na ũtoguo wa Ndiritu ũrĩ nawe haha 2013 ũgĩũka haha kũhe andũ ũhoro wa maendeleo kana ũthii wa na mbere, na rĩu nĩ ndarũgamĩte kĩama kĩa Jubilee na kĩhoto kĩraga, tondũ twarũgama nĩ twerirwo toguo mũthuri agweta atĩ gĩthurano gĩakorwo kĩ free and fair na watertight, na tũkĩruta mbia nyingĩ mũno athuri aya na arĩa angĩ cia gũkũria kĩama nĩgetha tũhote kũheo gĩthurano kĩrĩa kĩagĩrĩire. Na gĩthurano nĩgĩekirwo maita merĩ ũtaramũkĩoĩ, gĩgĩkwo Friday gĩgĩtĩrio, na kĩa Friday ũrari ũhoro wa ma kĩarĩ kĩega mũno tondũ ballot papers ciarĩ na cirio na ciarĩ na kara, no twakinya gĩkinya Wednesday ciokire maratathi mena cirio ĩmwe tu na black and white. Rĩu nĩ kuga hakwa ngĩciria na ngĩona atĩ maratathi marĩ photocopy. Ĩĩ, marĩ photocopy. Ona mũgĩtĩkĩra gũthiĩ gũthurana? Ona gwitũ tũtiũĩ wa Ndiritu, twarokire twĩ twathiĩ gĩthurano kĩama, gĩthurano kĩna wagĩrĩru. Tũgĩkinya kũrĩa ũthiĩ kũmakĩrĩ, a mbere no matwĩrire hai nĩ photocopy na itirĩ na serial number tũrĩa twaigithĩtio nĩ kĩama kĩa Jubilee na smart card. Smart card gwitũ nĩ andũ twarũmagĩrĩra. Kĩrĩa kĩarĩ thĩna mĩingĩ mũno makĩria nĩ andũ kwĩrwo atĩ mũndũ wothe na kĩbandĩ nĩ etĩkĩrio gwĩka atĩa, gũthurana. Rĩu anake mathiĩ magathiũrũrũka magathiĩ tũino station ĩrĩa ĩngĩ kũhũthĩrwo ũru. Nĩma andũ nĩ mathuranaga nginya maita 10. Andũ nĩ mathuranaga na kwĩna ũira ona tiga maita 10. Photocopy gwitũ Karau nĩ cianyitirwo igĩkwo photocopy, cianyitwo tukĩrwo atĩ nĩ cia Njororoko ti cia Karau, no tũtionire wĩra tuone ciuma ciao. No kĩrĩa kĩrĩa kũmakania bwana Ndiritu nĩ atĩ ceceni cia gwitũ Karau imwe andũ kũrĩa iria ciaikirio iria ciĩtagwo vote casted na iria ciatarirwo, iria ciatarirwo ciarĩ nyingĩ makĩria ceceni hakuhĩ 15, na nĩkĩo ndatwarire mararamiki makwa kũrĩa kwa Jubilee ngĩmera nĩ ngwenda gĩthurano gĩkĩ gĩcokerwo kana maratathi matarwo rĩngĩ kana maitĩrĩrwo tuone tumone ma photocopy nĩ marĩkũ na nĩ marĩkũ ma printed. Ngĩthiĩ kũrĩa gũtetera ũhoro wa gĩthurano kana scrutiny ĩkwo rĩ, kũrĩa Karau ballot box, ballot papers igĩcinwo ona mbere ya tũcionete na gĩthurano na nyamũ ĩtagwo appeal ĩtarĩ raiguo. Okay, okay. Michael, nĩ wakĩona o mũndũ o mũndũ o mũndũ ena mateta, o mũndũ ena mateta make, atĩ he kaũndũ nda identify kĩama gĩkĩoya mbia gĩkĩranĩra gĩthurano kĩna watertight waragana. Kwanja tuonire mũndũ ũmwe mũtongoria wa Jubilee akĩhĩta atĩ maratathi marathondekerwo thĩ cia rũraya. No ũririkane kĩgeranio kĩrĩa twekaga? Niĩ ndetagĩrĩra kuona iratathi ta rĩa class 8 rĩa gwĩka kĩgeranio. Rĩu nĩ watertight. Tũhe ndereti ya ũmũthĩ Michael. Ndereti ya ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa erũgamia kĩũmbe, na kĩũria kĩrĩa kĩrorio kĩnene mũno nĩ atĩrĩrĩ, atĩ andũ aya rĩ nĩ third force. Thirikari rĩ ĩna ũndũ wothe wa gwĩtigĩra andũ aya maretwo independent. Na kĩũria kĩrĩa kĩngĩ rĩ nĩ atĩ independent aya nĩ maramenya anĩa na hinya ũrĩa menaguo kana ũrĩa matarĩ naguo. Icio nĩcio ciũria iria tũgũkorwo tũkĩũrania mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ciũria tũkwenda gũthiĩ tũgĩbabanuaga tondũ tũrerwo atĩ ta kũrĩa Rware gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩũkĩra auge nĩ athurirwo ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ wega mũno Njenga. Niĩ ndĩ Dr. Thuo Mathenge. Wa mbere niĩ ndiathire nomination, ndiathire maratathi-inĩ macio ma photocopy, tondũ niĩ nĩ ndanjirie gwĩkwo rĩngĩ mbere atĩa nomination ĩtakinyĩte. Ndathiĩ ndatwara maratathi makwa mothe, academic certificate ciakwa, application, copy ya kuma kwa director of CID ngĩrĩha ciringi 500,000 ngĩtwara indo ciakwa ciothe. Watwarire kũ? Ndatwarire Jubilee Party head offices o headquarter harĩa bangainĩ. Harĩa bangainĩ. Uga ũkĩrĩha ciringi 500,000. Ngĩrĩha 500,000. Na mbere ĩyo nĩ warĩha mbere ya maratathi kũhĩtũkio kana no nginya ũrĩhe mbere? No nginya ũngĩathire ũretware application ciaku, ũtware academic certificate ciaku, ũtware certificate of good conduct, ũtware indo icio ciothe, ũcoke ũkorwo ũrĩhĩte bengi 500,000. Ũthiĩ na slip. Ũthiĩ na slip. Okay. That already you have banked. Ndatwara indo ciakwa ciothe nĩ ndacokire niĩ tondũ niĩ njikaraga Nyĩrĩ, ngomaga Nyĩrĩ, ndaraga Nyĩrĩ, njikaraga Nyĩrĩ, njigĩte mawĩra makwa Nyĩrĩ. Ndarĩkia maũndũ macio mothe ndacokire Nyĩrĩ o ta kawaida na ngĩthiĩ na mbere na gwĩka campaign ciakwa. Tũgĩcoka tũgĩtwo kĩndũ gĩetagwo verification. Ngĩũka o rĩngĩ Jubilee Party headquarters, ngĩthiĩ kompiuta-inĩ, ngĩreherwo bairo, ngĩrora mbica yakwa ĩrĩ hau, ngĩrora maratathi makwa mothe ma academic, ma good conduct na kĩrĩa kĩngĩ ciothe ciĩ thĩinĩ wa bairo. Na ngĩrwo rĩu rĩ maũndũ maya nĩmo magakorwo meno thĩinĩ wa nomination, ũcoke rĩu kwanyu weterere nĩ ũkwĩrwo o hĩndĩ ya nomination. Weterere mũthĩ wa irua. Weterere mũthĩ wa gũthiĩ rũĩ. Niĩ ngĩcoka gwitũ. Ta kawaida tondũ njikaraga kũu rĩ, niĩ ndĩ mũrĩmi wa kahũa rĩ, ndĩna factory na industry ciakwa kũu rĩ, ngĩthiĩ na mbere gũikara na andũ ũrĩa njikaraga nao ũtukũ na mũthenya, na ngĩthiĩ na mbere na gwĩka campaign ciakwa. Niĩ rĩrĩa gwatigirie thikũ 3 twanĩrĩrwo mũthenya wa nomination, gũtigĩtie thikũ 3 nĩrĩo ndĩ kũndũ gwĩtagwo Thaya, ndĩna andũ aingĩ mũno Thaya mũcemanio-inĩ yakwa, nĩrĩo ndahũrĩirwo thimũ ngĩrwo ngathĩti-inĩ, twarora ngathĩti-inĩ ya Standard na rĩtwa rĩaku rĩ rĩtirĩ ho. Ũhoro ũcio nĩ wangiire ndũgamĩte mbere ya andũ, na wangia rĩ ndarĩkia mũcemanio ndoimire kũu ngĩũka kinya headquarter. Ndoka headquarter ndakorire anga director ũmwe wĩtagwo Garũgarũ kana kĩ wa logistic. Ndĩmũria ndoka nĩgetha ndorerwo ndaigua rĩtwa rĩakwa rĩtirĩ thĩinĩ wa kĩrĩa wa nomination. Akĩnjĩra reke ngĩre bairo. Agĩra bairo rĩ, bairo ĩyo yakwa yarĩ na karatathi kamwe tu application. Na watigĩte ĩiyũirie rita. Ĩiyũrĩte maũndũ macio mothe kinya mbica na kĩrĩa kĩngĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩarĩ ho. Onire karatathi kamwe tu ga application. Akĩnjĩra reke tũrore computer. Akĩnjĩtia namba yakwa ya kĩbandĩ, ngĩmũnengera. Ndamũnengera arora rĩ, computer yarĩ blank. Gũtirĩ rĩtwa rĩakwa rĩonekanaga, gũtirĩ kĩndũ gĩakwa kĩonekanaga hau ona kĩ ona kĩ. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, niĩ ona ndiarĩ member wa Jubilee tondũ ndeheretie kinya computer maũndũ mothe. Na nĩ ũrĩhire 500,000. Ndĩhĩte 500,000. Koguo ũkoro ũyũ rĩ, wekirwo immediately twarĩkia verification. Twarĩkia ũguo rĩrĩa ndonire ũguo nĩ ndarakarire mũno mũno mũno. Na ndĩmwĩre ũhoro wa ma, nĩ kĩndũ kĩmwe kĩruo mũno. Mwana arĩhĩte akanengera headmaster mbeca cia cukuru na akamũnengera mbeca cia kũrĩha kĩgeranio. Mwana agacoka aiguage arĩ standard 8 kana arĩ standard arĩ form 4. Akaigua mũthenya ũrĩa athiĩ gwĩka kĩgeranio rĩ, rĩtwa rĩaku rĩ ndwarigicirwo gwĩka kĩgeranio. Nĩ megũgũcokeria mbeca. Ona tiga mbeca ĩ, tondũ ndanatũmĩra mbeca nyingĩ mũno na kĩama kĩa Jubilee na kĩama gĩa TNA. Ndũmĩrĩte mbeca nyingĩ mũno. Ndikuaga ngoro. Ndikuaga ngoro tondũ rĩrĩ wĩra ũyũ nĩ wa bũrũri. Wĩra ũyũ nĩ wa bũrũri. Nĩguo wĩtĩkĩtie. Ũguo nĩguo njĩtĩkĩtie. Ũyũ nĩ wĩra wa kũruta wĩra wa bũrũri rĩrĩa twĩ gũkũ. Nĩ ndĩ mũrĩ na kĩoneki rĩ. Ndikuĩte rĩtigathĩrĩte. He kĩndũ gĩtagwo siege mentality. Ndarĩkia. Gwathire atĩa rĩrĩa mũico? Ndarĩkia. Nĩwarĩha mbia, wakora wĩ blank. Ndakora ndĩ blank. Kinya computer na kũrĩa kũngĩ. Ngĩcemania na mũndũ wĩtagwo Tuju. Tuju ngĩmũria atĩrĩrĩ, ndĩrerwo rĩtwa rĩakwa rĩtirĩ thĩinĩ wa list ya nomination. Akĩnjĩra we rĩ, ona certificate ciaku cia academic rĩ gũtirĩ na we ndwĩkĩte na ndirĩ nacio. Haiya. Tondũ na ndereba ndakuĩte indo ciakwa ciothe, ngĩra PA wakwa rehe. Agĩciona certificate ciakwa ciothe, certificate of good conduct, academic certificate, mbica ciakwa ciothe. Akiuga rĩu rĩ, tondũ nĩ twaciona rĩ, already nĩ tũthondekete ballot paper. Koguo ndũngĩkorwo thĩinĩ wayo. Koguo ndingĩkorwo thĩinĩ wayo. Gũtigarĩtie thikũ cigana nĩ kĩrĩa nĩ nomination ĩrĩa yarĩ ya mbere. Na 500,000 no marĩ onacio. 500,000 rĩ matikĩrĩ nacio mũhuko. Na tuju nĩcio aratũmĩra gũthiĩ kũrĩa guothe arathiĩ na gĩthiaga mũkawa kũrĩa no cio mbeca ciakwa nĩcio aratũmĩra. We nĩwe ũramũhe irio. Nĩ ndĩramũhe irio. Na arathiĩ agatinia mũndũ ũrĩa ũramũhe irio akamũrenga magũrũ. Ndukarakare muno thiĩ na mbere. Rĩrĩa gwakinyire ndoria Tunju akĩra rĩu gũtingĩhoteka, akĩnjĩra rĩu no ngũtũmia kũrĩ tribunal. Ngĩthiĩ ngĩmwĩra maratathi makwa tondũ me haha ũguo rĩ, tribunal noyo ngiuga atĩrĩrĩ, tũcenjie ballot ĩ, twĩkĩre ballot ingĩ. Ngĩthiĩ kũrĩ tribunal. Ndathiĩ rĩrĩa ndĩraingĩra kũrĩ tribunal rĩ, niĩ ndĩ hau njetereire rĩ, Tunju agĩũka akĩingĩra thĩinĩ kũrĩ tribunal ĩyo. Akĩmera tũrĩkie maũndũ maya, let's complete these things as quick as possible. Hii ni PR. Koguo tribunal ĩyo rĩ, it was a useless tribunal yaigĩtwo kũu ya Rĩu nĩwakua ngoro nĩ ũgũcoka Nyĩrĩ. Niĩ rĩrĩa ndakinyire hau nĩ ndarakarire mũno, na andũ a Nyĩrĩ makĩrakara mũno, magĩũka aingĩ na mabathi kuma Nyĩrĩ magĩũka party headquarters ya Jubilee. Rĩrĩa mokire party headquarters makĩnjĩra nĩtũthiĩ igoti-inĩ na kĩrĩa kĩngĩ. Niĩ nĩ ndakirire ngĩcũrania ngĩũria atĩrĩrĩ, Uhuru nĩ mũrata wakwa kuma tu akĩrũgama gĩtĩ gĩa president, na ngoretwo twĩ hamwe nake na ngĩmũsupport. Ngiuga niĩ ndigũtwara kĩama kĩa Uhuru igoti-inĩ. Nĩrĩo ndaoire maratathi makwa ngĩandĩka resignation ya kuma kĩama kĩu, ona ndingĩandĩkire Waihũra tondũ rĩrĩ ndarutĩrwo computer-inĩ ngarutwo maũndũ mothe, ona korwo nĩ ndoĩ ndingĩandĩkire tondũ rĩrĩ ndarutĩrwo kinya gũtuĩka kĩ member. Nĩmagũcokeria maratathi marĩa mahithire? Marĩa mahithire mekuo na nĩ marutĩtwo nĩ mĩkoro ĩrĩa ĩrĩ o kũu. Ũraigua ĩno nĩ department ya computer, harĩ andũ mokire na mbere-inĩ Waihũra itakũgweta mũndũ, itakũgweta mũndũ rĩ, nĩ ndaiguire ngĩrwo atĩrĩrĩ, harĩ mũndũ woka gũkũ wabici, ngĩrwo nĩ mwanake ũmwe wa kũu logistics, akĩnjĩra harĩ mũndũ woka wabici akĩiya bairo ciaku. Ngĩmũria mũndũ ũrĩkũ, akĩnjĩra mũndũ ũngĩ umĩte na kũu Mathĩra Magutu, mũndũ ũngĩ wĩtaga engineer. Ngĩmũria nĩkĩ kĩratũma ende maratathi makwa, ngĩmwĩra ĩra Kĩnyua atĩrĩrĩ, oke ndĩmũhe maratathi makwa handũ ha gwĩtia maratathi makwa kĩ kũu. Kumbe maũndũ macio nĩmo manjirio tene, na maũndũ macio magĩkwo, na maũndũ macio makĩrĩkio. Rĩu niĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ Waihũra, niĩ ndirĩ mũrakaru tondũ gũtirĩ handũ ndahotirwo niĩ. Mbeca nĩ ũgũcokerio, nĩ ũgwĩtia kana wĩna nyingĩ? No kũria mbeca na mũndũ arĩ nacio, gũtirĩ ciringi ya mũndũ wĩ mbeca endaga kũigua nĩ rora. Nĩ ũkũmetia mbeca ciakwa? Niĩ nĩ ndandĩkire marũa, wakiri akĩandĩka marũa tũcokerio mbeca. Kuma o kinya ũmũthĩ rĩ, gũtirĩ mũndũ ũrĩ wacokia mbeca. Ndikĩũĩ kana Tunju nĩ akĩninire mbeca, tondũ rĩu ndakĩmũnengera mbeca ũthiĩ aratũmĩrie mbeca nĩ ndiũĩ kana nĩ akĩmĩha, nĩ agũkĩnjokeria ciakwa. Atĩrĩrĩ Ndegwa Nguthĩrũ, we nĩ wagĩtonya na kwĩna andũ maroiga atĩrĩrĩ, mũgĩtonya tondũ nĩ mwetĩkĩtie kĩama kĩa Jubilee ũkĩhotwo, kana nĩ kũiywo kana nĩ atĩ ũkĩhotwo, atĩ mũthiĩte thĩinĩ wa independent, either mũnũhe ũrĩa wathurirwo kana o mũigue wega ĩ tondũ ndwakĩrĩ independent tene. Ngwĩciria niĩ nguona ndĩ ritũ mũno, rũgano rwakwa nĩ rũritũ mũno, rwakwa nĩ rũritũ na very painful rwa nomination process cia kĩama, tondũ rwakwa rwambĩrĩirie okay 2002 I was not a very serious candidate, no 2007 rĩ, ũyũ ũrona wanjia watuia nomination rĩ, no twahĩtũkĩire nake hĩndĩ ĩyo twarĩ na mũndũ na Mũtugo na angĩ. No twende rĩu ũtũrehe rĩrĩ haha hakuhĩ atĩrĩ kũrĩkĩrĩria harĩa rĩ, rĩu hau noguo hathire. Tũgĩthiĩ ningĩ 2013 ũguo aigua gavana akiuga haha wa Nyĩrĩ TNA last time maũndũ macio no mathire, tondũ macio nĩ maratathi ma mũndũ aigagia na maratathi ta 2020. Nĩkĩo ngwendaga gũka kahora rĩu wone how ĩ nomination ĩyo ĩkoragwo rĩmwe ndũngĩmenya ĩkũiyĩrwo kũ kana ĩkũiyĩrwo kũ. Rĩu ĩno ya rĩu rĩ, nĩ kawindo karĩa ka those andũ arĩa ma register after as voters after 2013, but they were not in the register. Ũguo rĩu window ĩyo nĩwamenya nĩyo rĩu yagĩkirĩtirwo. No rĩu to us people, andũ arĩa those who mean well, arĩa meciragia democracy nĩ ĩkagĩa ciama-inĩ, tũkoragwo tũkiringĩte to this democracy tũkĩrwo one day one time nĩ tũkayana. No kĩama gĩkĩrĩ kĩa mũndũ gĩtakĩrĩ an institution. Well, na nokĩo wonire hĩndĩ ya TNA, nokĩo ũrona nginya rĩu, no kuona 2022, no kuona even 2030 kana 2050, tondũ as long as kĩama nĩ kĩa mũndũ, ũngĩgĩtia kĩhoto kĩrĩkũ mũndũ witũ? No kwanagĩa. Ngwĩciria kwanagĩa tondũ rĩ, democracy ciothe rĩ gũthiĩ ciumĩte o hau, no ngakĩria gũkũ Kenya rĩ, ũcio na Kenyans ona ithuĩ tũkwenda rĩu twĩcirie mũno, tondũ ũguo ũraigua sentiment cirĩ na gavana haha rĩ, that is how we lose most of our great men and women, servant leaders bũrũri ũyũ. Tondũ kwĩna mũndũ ũngiuga atĩrĩrĩ, rĩu wĩtĩkĩtie rĩu andũ a Naivasha nĩ makarora ndegwa nguthũrũ mũgarũ na ũrĩa warĩ hĩndĩ ya nominations? Niĩ ndiũĩ nĩ makwĩka ũguo tondũ niĩ ngoro ya mine has been very painful. Ona andũ manjigĩrĩire tha mũno nĩ kũmenya ũrĩa hĩtũkĩire tondũ 2013 nĩ niĩ ndoyagĩte andũ marĩ nani biũ maregete nani tondũ ũrĩa gĩokire gĩathire no atĩ mũnene akĩhĩtũkĩra Naivasha akĩhĩtũkĩra Naivasha mũthenya na nĩ akahĩtũkĩra kũu nĩagũka niĩ tondũ nĩagũitĩka kũu ndigwĩciria ona rĩu ndangĩtĩkĩra tondũ niĩ ndigwĩciria rĩu no oge tondũ nĩakĩgaitĩka no ingĩ atĩ mũndũ wakwa no akĩama tũkũmũthaitha mũno niĩ ona rĩu ngũmũthaithĩra TV-inĩ reke ngũrie atĩrĩrĩ maita maya mothe ũgwĩte ũgĩũkĩraga ũgĩũkĩgũaga ũgĩũkĩraga ũgĩcokaga ho nĩkĩ gĩkĩ wendaga kĩa Naivasha na ruo rũingĩ ũguo? Bwana Njenga reke njuge atĩrĩrĩ ithuĩ rĩ bũrũri na njuge bũrũri ũyũ wa Kenya rĩ na njuge na thĩ rĩ rĩmwe nĩtũmistĩkaga andũ. We still have servant leaders andũ those who mean well bũrũri wao na kwenda gũteithia andũ ao. Niĩ tu kwaria ma Bwana Njenga niĩ ndirĩ ndarũgama gĩtĩ kĩu ndirĩ meciria ma mbeca kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie kũrũgama ona itarĩ mbeca ndaikaraga ngĩciragia atĩrĩ na gwitũ ona gũtikĩrĩ andũ manarũgama itĩ niĩ njiarĩtwo ndĩ ndungata ona indo ciakwa nĩ hũthĩrĩte nyingĩ mũno rĩrĩa ndarĩ na twarĩ na haha ndarĩkagia kwenja mbohoro ya Longonot macini ndagĩire ya kwenja ma njiuga nĩ ndundu nĩ tondũ twanathiĩ siasa kũu kuma 2002 na matũra meragĩrwo maĩ kuma 1971 rĩu rĩ ndarĩ ndatũra ndathiĩ siasa rĩu tene-inĩ wa ici tũrĩ no maĩ rĩu tumire ũngĩgĩta humanity ũtarĩ gĩtĩ-inĩ rĩu wetwo mandĩki tondũ ruo rũu nĩ rũnene mũno kuma 2002 mũndũ nĩ rũnene no rĩu naho rĩ Bwana Ndiritu rĩ wetwo mandĩki mũtongoria rĩu ta rĩu tũreciria atĩrĩrĩ in every 1 year constituency nĩ ĩheagwo maybe an average of 100 million tũrakiuga atĩrĩrĩ Bwana Njenga mbeca ciaku itikĩrĩ tondũ mũnene tondũ ndũgĩkĩkorwo na mbeca nyingĩ cia gũteithia community ona korwo no award level no ũkĩhetwo harĩa mandĩki nĩ ũgũkĩra ũgakĩmenya aya nĩ maĩ priority aya nĩ kĩ kĩu nĩkĩo gĩthura ona korwo tiga mũrigo ũcio tiga nĩ Ngai wanjĩkĩrire ũngĩgwa rĩu no ũgacoka kuo rĩngĩ rĩu we nĩ nderĩtĩrĩrĩte andũ akwa ndĩramera rĩu reke ihurũke rĩu njĩre mwathani rĩu ahurũkie rĩu ndige ruo rũrũ rwa mũrigo wa ngoro tondũ andũ marĩ kuega na bũrũri ũyũ ndĩmwĩre atĩ Ngai ndarĩ atiganĩria andũ ake nĩkĩo tũkirinaga tondũ ta rĩu ya gũkĩra kĩroko Ndiritu ũkaigua mũndũ ũrĩa we andũ marĩ nawe ũgacoka ũkaigua mũndũ agĩcelebrate gũgĩkĩa tondũ ndana niĩ ũkagĩrwo ngeciria kũra rĩu ngamba kũra tondũ tũrĩkĩria Bwana John waigua macaibu marĩa athuri aya mathiĩrĩire ndiũĩ kana we nawe nomo ũragĩthiĩrĩire kũrĩa kwanyu mathĩna njuge nyambe njoke thutha hanini njuge atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa yothe tũrathiĩ gĩthurano tũthiaga gĩthurano nĩgetha tũgĩe na atongoria mena waragania mareciria ũhoro wa njukũ marakũria itũũra na mararũmbũiya maũndũ ma bũrũri na waragania ũcio rĩ ũngĩaga kuma o harĩa mbere nĩwaigua ũrĩa gwathire marĩtwa mationeka waigua naho harĩa hangĩ hagakeremio gwitũ kũrĩa Rari twĩna polling center 67 na thĩinĩ wa polling center icio rĩ wa mbere mweri 21 kũndũ kwarĩ na andũ 800 gũkarehwo baroti 50 kũrĩa kũngĩ kwĩna 2000 gũkarehwo 400 ũkĩaga waragania na ũkĩaga ũma baroti ici ingĩ na Wanjikũ nĩ oimĩrire nĩekwenda gũthura mũtongoria wake kĩu gĩakĩteo rĩ tũgĩũka kĩa Friday Gĩkũyũ kiugaga mwethwo nĩ ũrĩ nja na mwagaga tondũ mũndũ ũyũ nĩ akungĩte kaũndũ karĩa arĩ nako Friday ona wa kerĩ nĩguo gakorire kaithĩrĩire mũno hĩndĩ ũrauga mũndũ kana ũrauga kĩama ũraria ũhoro wao reke ngwĩre kĩama karĩ ao githĩ ti andũ kĩama nĩ andũ na andũ nĩo mararuta mĩtugo ĩno yothe nĩo mararuta baroti ici photocopy nĩo mararuta ciri ĩmwe nĩo cira mararehe cikũnjĩtwo kaĩ Wanjikũ gũkũnjaga ciothe 50 igaikio kĩndũ kĩmwe warĩ wĩra wa tũhũ ĩni tuge atĩrĩrĩ nĩ kwagĩte waragania thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee na watho ũrĩa wĩho na ũkuga ũguo ũtekũbucia ndingĩbucia tondũ wa kĩ ũmenye ti Uhuru wathuranithirie ti president wathuranithirie kaũndũ kau na nĩko tũrenda kweheria tondũ mĩkora ĩrĩa ĩrageria kũrehe president haha rĩ nĩyo ĩrenda kuga atĩrĩrĩ atĩ tũhahũke twĩtigĩre aca Niĩ twetereire na ithuĩ nĩ twendete Uhuru na ta niĩ ndĩmũtungatĩte ta personal assistant ndĩte wĩra nake kuma tene. Reke ngũrũgamie hau hanini. Ona mwendete ũguo mwendete rĩ, araugire inyuothe mũ step down mũke mũheo wĩra na mũtige gwĩthirĩria kĩama atĩ mũrĩ o independent. Reke njuge atĩrĩrĩ, Uhuru nĩ aragwetire ũguo no aratwĩrire rũmĩrĩra andũ arĩa makũhota no ndũkarũmĩrĩre ndanoiga rũmĩrĩra ũrĩa ũrakũire. Nĩ aroigire ũguo? Aca, koguo ũngĩkĩiywo rĩ ũrũmĩrĩre mũndũ ũrĩa waiya ng'ombe yaku wone agĩkama acoke akwenderie karia. Aca. Burugu ndĩna thĩna na mĩario yaku na njĩra ĩno. Mwaririkana handũ harĩa nĩkĩo kĩratũma uge atĩ ndũrĩ na thĩna na president, no ndĩrageria kuga atĩrĩ ũrorete thĩinĩ wa kamera ũrenda kũnjĩra ndoĩ ũrĩa kwahanĩka thĩinĩ wa kĩama gĩake. Reke njuge atĩrĩrĩ, ndoĩ kana ona nĩ gũtigia ũguo deputy president nĩ twaiguire nĩ athamĩra kũnyabara gĩthurano rĩ, ĩ tũkĩmona magĩtwarĩria bũrũri thingira wa iregi rĩ, akiuga rĩu we mũnini wakwa roka harĩa banka-inĩ ũnyabare kĩ gĩthurano gĩkĩ. Ũrenda kuga atĩ maũndũ marĩa mekĩkaga rari ona wabici ndiamenyaga ya Jubilee headquarters mĩtaratara ĩrĩa yekĩrirwo rĩ yarĩ ya kũrehe waragania na kũrũngĩrĩria atĩ maciaro marĩa marĩciarwo thĩinĩ wa nomination andũ othe nĩ maraigua nĩ mona kĩhoto kĩao. Mũingatwo na njũgũma nĩ acokaga. Aca. Nĩacokaga. No wa kĩhoto ndagacoka. Korwo kwarĩ kĩhoto rĩ tũtingĩcokete. Na njuge atĩrĩrĩ, mĩtaratara yathondekwo Nairobi nginya Turkana nginya Rari nginya Nyeri nginya Embu, andũ arĩa marĩhotithia kana marĩhota kũrutithia mĩtaratara ĩyo wega nĩo manire magĩkeremia. Baroti cioka ciyũrĩte andũ magathiĩ mũtitũ magathiĩ magacenjia magathiĩ makanengera mũndũ ũmwe. Kwĩ andũ maraire moe atĩrĩrĩ ndĩna baroti 5,000 koguo ndĩikinya mbere ya burugũ ndĩikinya mbere ya mũndũ ũrĩa ũngĩ. Kũndũ kwahota atĩa mĩtaratara yarĩ mĩega na baroti na mathandũkũ makarutwo no iceceni imwe itirĩ ngunĩko ciro igacoka ikoneka. Ũguo ĩrakwĩra atĩa atĩ he handũ hekũrũmĩtwo nĩgetha irĩthiĩ itobokio ciĩke atĩa. Ona ciarĩ kĩrĩa ciarĩ photocopy. Ici ciarĩ photocopy. Na tuge atĩrĩrĩ nĩ tuoririe ciũria na tũkĩhũra thimũ nyingĩ mũno no tũkĩrwo atĩrĩrĩ ũguo nĩguo kũratuirwo tondũ gũtirarĩ na ihinda kuma Friday nginya Tuesday gũthiĩ rũraya rĩngĩ cicabwo tũgĩgĩtĩkĩra. Na Kenya nĩ kũrĩ Mũndũ atĩ Maiko wahũrire thimũ ndiũĩ kana nĩ ma atĩ akĩhũra akiuga gũkũ nĩ ciirwo mũno akĩrwo we nawe nĩkĩ ũreka ũrĩa makĩte. Reke niĩ njuge atĩrĩrĩ tokorwo wahotirwo tondũ ndwarĩ guarũ wega kwarĩ gwĩtuĩka atĩ ũrĩa wagũkĩrire nĩwe warĩ mũici makĩria. Niĩ njĩtĩkĩtie kĩhoto nĩ kĩega mũno na nĩkĩo ndũire nĩmagĩra. Nĩ ndarĩ kuo 27 na ndarũgamĩte na KANU na hĩndĩ ĩyo bado no kwarĩ na ungumania. Koguo ndwarutire kũrũgama? Ĩĩ ndarũgamĩte rĩa mbere rĩrĩ nĩ rĩa kerĩ na njokerio rĩa gatatũ angĩkorwo nĩwarũgamire 2007. Ndarũgamĩte 2007 kũu rari no ndambĩte kũrũgama. No 2013 ndwarũgamire? Ĩĩ 2013 ndiarũgamire. Ndambĩte kũrũgama na PNU na nĩ ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ nĩagweta kuma 2002 no thĩna ũyũ wa ciama ndwambia thaa ici. Mwatakĩrĩ ciama ici nĩ kambuni cia andũ. Reke ngwĩre nĩo ndĩroka na nĩkĩo tũtagĩrĩirwo nĩ kũrũa na andũ arĩa maroire kagoti kau ka Jubilee tondũ thĩna wa ciama wambirie ona kũrĩa 1963. Tarora cikuku agĩkĩra kandũ tondũ nĩ aninwo gũtuĩke nĩ KANU. Ĩĩ nĩ mwĩyũragia aya oparĩtaga mbunge ĩtaũ arĩ independent. Koguo ti ũndũ mũgeni. Ũyũ ti ũndũ mũgeni. Thaa ici bunge ĩno fast forward no bunge ya thaa ici ĩna mbunge ana Dr. Musumba, John Serut, Gatobu ũrĩa wa Mbũrĩ na mũndũ ũyũ gwĩtwo Korir ũrĩa warutire Utunyi. Andũ acio me bunge me kamĩtĩ-inĩ cia bunge nĩ maraheo CDF independent na nĩ independent na mararuta wĩra na thirikari ya mũgathe Uhuru wa Kenyatta. Thank you, thank you. George Wambugu. Right. Atĩ onawe wĩna mũcayo oro toguo no ũngĩthoma Maiko ngathĩti ya ũmũthĩ rĩ ũngĩthoma peji cigana peji 4 kũratuĩka atĩ ũngĩthoma haha yandĩkĩtwo thoma na gĩthũngũ ndigatuĩke nĩ niĩ. Yandĩkĩtwo Kigiori denies plot to kick out Mount Kenya MPs. Rĩu rĩ mathĩna macio ma independent candidates othe rĩ hamwe na nginya njumbe kũratuĩka marahatirwo kũhatwo rĩ hena andũ maroiga atĩ kũrarĩ na guoko gĩoko gĩoko kĩrĩ nduma-inĩ kĩrugaga nũng'ania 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 nĩ ũkuona mathĩna maku ma Ol Kalou ta kwĩna gĩoko kĩngĩ tiga kũhotwo kana kũregwo nĩ andũ a Ol Kalou. Kenya mbere yaria hanini tondũ meyaria ndige atĩ ũhoro wa gĩthurano wagĩrĩirwo kũrũgamĩrĩrwo kwagĩrĩire tondũ gĩthurano gĩkoragwo gĩgĩcaria kĩhoto wa kerĩ gĩkoragwo gĩgĩcaria mũndũ ũrĩa ũrendwo nĩ andũ na njĩra yagĩrĩire athurwo akorwo nĩ gũtongoria andũ. Koguo mbere mbere ũmenye atĩ ti kĩama gĩthiaga gũthurwo nĩ mũndũ ũthuragwo no athurwo thĩinĩ wa kĩama. Kũrĩa tũthiĩte Jubilee wa mbere twenda kuonania solidarity na kũnyitanĩra na mũtongoria witũ wa bũrũri wa Kenyatta tondũ twenda thĩinĩ wa Mount Kenya kana Central tũkorwo twĩ thutha wake mũtarakĩendwo no ũrĩ gũkinya handũ ũkinyũkie ikinya ithurano-inĩ ũthiĩ ũkore ungumania ũturi andũ arĩa makũrũmagĩrĩra maturwo mũno makĩria nĩ kũigua atĩ nĩ kũiywo gĩthurano kĩhoto kiuma ho gũtagĩrĩirwo kũgirio mũndũ ona ũrĩkũ arĩa ũrĩ gũcaria kĩhoto gĩake na kũrũgama nĩgetha andũ magatua matua gwakinya hĩndĩ ya ithurano mweri wa kanana. Na ndĩrauga tondũ wa rĩrĩ nĩkĩĩ kĩratũmire Uhuru wa Kenyatta aendozwo nĩ chap chap, nĩkĩĩ kĩratũmire Uhuru wa Kenyatta aendozwo nĩ NARC nĩ kuga onake rĩ nĩoĩ ciama ciĩ bata kana andũ arĩa maumaga mũthutha me bata gwĩka atĩa kũmũthura. Na rĩu twauga atĩrĩrĩ arĩa manyumĩte thutha mangĩrega gũkaumĩra mweri wa kanana nĩ andũ 20,000 na makĩria na athuri ta otaguo na andũ arĩa matanahĩtũka andũ acio matikara kumĩra rĩ ndĩrona ũgwati thĩinĩ wa gĩtĩ kĩa presidency. Koguo nĩ atĩ ithuĩ tũrũgamĩte we ndarĩ na thĩna tiga thĩna nĩ witũ kũroneka inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩna siege mentality inyuĩ nĩ inyuĩ mũramũbatara. Atĩrĩrĩ ndauga atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ tũrenda kũgwĩtĩria Uhuru wa Kenyatta kura nĩamwĩrĩte kuma hau ithuĩ tũcoke twĩtĩrie kura nĩgetha tũtindĩkane na arĩa nao me ciama iria ingĩ nĩgetha twĩkinya harĩa rĩ twambe kura ciothe citũ cia Central kana Mount Kenya ciitĩrĩre Uhuru wa Kenyatta ici ingĩ nĩcio cikwamũranio nĩ andũ tondũ kũraiguĩkana tarĩ rĩrĩ tarĩ wĩra wa mwĩtũmwo rĩu mwĩna atĩ we hatirĩ handũ arĩa ũtongoria nĩ gwĩtũma ũtongoria rĩ ngwĩre mũndũ gwĩtwo Ndiritu ũtongoria rĩ nĩ gwĩtũma mũndũ akoragwo na kĩoneki. Koguo rĩ ithuĩ tũna bata na Uhuru atonye thĩinĩ wa presidency no tũkaregana na ungumania ũrĩa warĩ thĩinĩ wa kĩama gĩake kĩa Jubilee na ithuĩ independent party candidates tũrũgamĩte na Uhuru wa Kenyatta ona mbica citũ tondũ tũraga Uhuru wa Kenyatta nĩwe kĩ nĩwe president witũ. Atĩrĩrĩ Nderai ndũrĩ mũteti wa kwĩga nĩ ũndũ wambĩrĩria kũrũgama ndaiguire atĩrĩrĩ tau kwanyu rĩ kwĩna mũthuri wĩtagwo Kĩaraho president angĩũka rĩ nĩwage gwĩkĩra Kĩaraho campaign atĩ tondũ we wĩ kũu tondũ niĩ nginya mũcemanio ũrarĩ Kiambu na ndĩrona mũhũrĩtwo mũno nĩ timu ĩyo ĩrarĩ kuo atĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mũrona inyuĩ nĩ inyuĩ mũratonya mĩhuko-inĩ ya mũthamaki tondũ no mũthurirwo mũngĩtonya no niĩ ndirona ta kĩndũ twagĩrĩire hau Ndiritu tũtiratonya mũhuko ya mũthamaki nĩamwĩtĩkĩrĩrie mũtonye amba ũthikĩrĩrie tũracaria kĩhoto ta rĩu ũtoguo athuri aya magweta ona niĩ ndĩna ruo rwakwa 2013 rĩ ona niĩ huana mũthuri ũrĩa mbica yakwa nĩ yairwo ndarũgamĩte numĩrĩte na 2013 mbica ĩkĩiywo ndehereire 2017 rĩ ngĩthiĩ kĩama-inĩ na tũgĩthiĩ nginya kũrĩa county tũgĩthondeka bodi tũgĩthondeka officials magĩtũiguithia nginya gũkũ headquarter atĩ gĩkĩ gĩthurano gĩkĩ thikĩrĩria gĩkĩ gĩthurano gĩgũkorwo kĩ watertight nĩkĩ twekaga ũguo tondũ nĩtwendaga rĩrĩ tume Uhuru thutha na Jubilee na arĩa magakorwo magĩthurwo thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee makorwo nĩ andũ arĩa metĩkĩrĩtwo nĩ andũ. Rĩu haha harĩa tũrĩ reke ngwĩre gũtirĩ mũndũ tũreringĩrĩria tũrenda mũthenya mweri wa kanana Uhuru wa Kenyatta agathurwo nĩ andũ a Central na arĩa angĩ me Jubilee no tũkera andũ aitũ na nĩguo maratũra onao o magathura mũndũ kĩũmbe. Nĩ nĩkĩ gĩtũmi tondũ onao nĩ moĩ ũrĩa gwathire woka gwitũ Karau ndacithura kura 800 na kura 800 cia kũheo nĩ andũ na wendi wao tondũ mena bata nani ndĩmatongorie ta mũndũ anarũgama na mũndũ mekire maundu no riria uria ungi nake athurirwo na kura cia warana cia gukorwo ni cia gucaririria ri ndagutariria wega twathire tribunal tukonania kura iria igutaragwo na iria cikiritwo iria cia gutarwo ni nyingi ni kuonania kwa tribunal yaugire atia tribunal ri yaugire gutire githurano ki perfect ni kuri human error na mara me haha no ngoria atiriri mungiwa kwina human error rĩrĩa ndakwĩra polling station 14 kwina overstaffing kwina kura nyingi cikirirwo makiria na nikio ndetĩtie audit ndetia audit mũthenya ndĩramĩtia kũrĩa gwitũ Karau kura nĩ gũcinwo racinwo kĩhoto gĩkĩrĩ ha korwo tribunal nĩyathikĩrĩirie wega no nĩ kĩhoto ndũngĩatindire ũgĩthiĩ gũtuĩka independent kĩhoto nĩakũheire kĩhoto ndendaga kĩhoto gĩa gĩthurano gĩcokerwo o ũguo tiguo ndoragia kĩracokerwo na ihoto cia rigi ya mũthemba ũcio ndauga atĩ andũ nĩ macokagĩra na ibandĩ ĩyo ĩngĩ ndĩrakwĩra kũrĩa andũ mekĩra nginya polling officers ao na polling officers nĩ macabaga gwĩkĩra maratathi marĩa mahithĩtwo ma photocopy gwitũ Karau nĩ kwanyitirwo photocopy cigĩkwo nĩ kwanyitirwo polling officer ena maratathi njegeke-inĩ koguo ũrutĩte wĩra ta ũcio no ũrore nginya mbica rĩ ũcoke ũkerwo atĩ nĩ human error rĩ atĩ ndinaheana ihoto cia kũigana yet ndĩrauga atĩrĩrĩ angĩkorwo kwĩna andũ 1500 thĩinĩ wa gĩtuo fulani rĩ na arĩa mathuranĩte nĩ 600 rĩ andũ 100 moima kũ ke andũ aitũ mamenye na maigue kĩhoto atĩ nĩ kwarĩ na overstaffing na kũrĩ kura ciongagĩrĩrwo nĩ arĩa marĩ njũhĩga atĩrĩrĩ tondũ kĩama gĩkĩ nĩ tuonire nginya mũkagũra kandi cia smart card mũgeka maũndũ maingĩ mũno na mbeca ta icio ciaku warutire rĩ no uge mbeca na resources iria watũmĩrire na kĩama kĩa Jubilee nĩ gĩakũheire waragania nĩwonire value ya mbeca iria warutire na time na resources nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ kĩhoto kĩaga rĩ twathire tribunal na tũcaragie o kĩhoto koguo gũtiarĩ waragania gũtiarĩ tondũ rĩrĩ rĩrĩa ndaheana ihoto ciakwa na ndaheana ũira rĩ na ndauga biũ biũ haha ta rorani na mathabu marĩa marĩhĩtwo nĩ RO ngamonie tũgatara andũ 1000 nĩ mathuranire haha mathabu marĩa matonyire thĩinĩ wa podcast nĩ 1000 police center no marĩa matarirwo hena igana makĩria I'm sure ona ABC ĩngĩkorwo na rĩmwe to excess it can nullify that election twĩraga gĩcokerwo gĩthurano gitũ Karau kũratuĩka atĩrĩrĩ kũratuĩka atĩ andũ arĩa maraingĩrire nĩ arĩa marendagwo maingĩre na kũratuĩka atĩ andũ arĩa rĩu meho na manyitĩte tigiti wa Jubilee nĩ arĩa nĩ kwamenyetwo aya nĩo magakorwo meho nĩ ũrona ona ũgĩthiĩ harĩa wĩ independent kĩama nĩ kĩrĩa kĩrĩa nĩ ũreciria we nĩ gwakorwo na waragania ũcio mũnene ona mweri inyanya mweri inyanya reke ngwĩte kaũndũ Njenga tũrarũa haro yathũkire kuma tene na haro nĩ ya ciama na haro ĩno ĩrĩ ya ciama rĩ gĩthaka no kĩmwe no nũgũ nĩcio icenjagia kuma gĩthaka kĩ gĩthaka kĩu kũragĩtuĩka kwĩ nũgũ na ngĩma thikĩrĩria ngwĩre Njenga mũthenya ũmwe nĩ kwagĩire kĩndũ gĩetagwo waragania thĩinĩ wa kĩama kĩmwe gĩetagwo Fonda City kĩarĩ kĩa Matiba na Matiba marũgamĩte na Chikuku na magĩthurwo nĩ andũ Kenya yothe ng'ima ona marĩa metagwo makanjũra magĩthurwo ona ma MP magĩthurwo thĩinĩ wa kĩama kĩa Matiba ona nĩrĩo Kamũthũ wakinyire kuga arĩ Mũrang'a akiuga atĩrĩrĩ mũndũ ona kĩama kĩu ko mũndũ nĩ ararũgamire nakĩo ona ngui ĩngĩ ĩrarũgamire na kĩama kĩu nĩ ĩngĩrathurirwo tondũ kwarĩ na kĩ na waragania no maũndũ maya mokĩte ũhoro wa ciama-inĩ cia Jubilee ciama-inĩ cia ODM na kĩrĩa kĩngĩ andũ acio othe no maciaro ma andũ arĩa matendaga kinya democracy ĩkorwo ĩrĩ kuo section 2A yaeheragio tondũ andũ arĩa othe marũire wĩyathi ũngĩrora ona marũire section 2A andũ acio othe ũngĩmarora rĩ matikoragwo me hamwe thĩinĩ wa mainstream ũguo maũndũ macokire magĩcoka thutha o ũrĩa mahanaga twenda kuga nĩ KANU ĩringanĩte nĩ KANU kaĩ kũrĩ tofauti Waihũra kaĩ kũrĩ tofauti gũtirĩ tofauti KANU githĩ ndĩrĩ o kuo na kaĩ mũtamenyaga ũguo thikĩrĩria Waihũra ndagĩtarĩ niĩ ngĩthiĩ ithurano korwo mũthenya ũcio ithurano iria ciekirwo cia Jubilee cia mbere korwo nĩ ciekirwo hĩndĩ ĩyo rĩ kũngĩarĩ na waraganu ũrĩa mwega na mwĩyũrie atĩrĩrĩ inyuĩ mwarĩ kuo tondũ na inyuĩ nĩ mũngĩeciririe ũhoro ũcio ona nĩ mũngĩaregire ũhoro ithurano ingĩ cicokerwo itekĩtwo na njĩra njega hĩndĩ ĩyo ballot ciokĩte njega ciarĩ printed na njĩra njega ciarĩ njega icio ciarĩ printed na njĩra njega rĩ ciacokire cigĩthiĩ kũ andũ acio arĩa mokire rĩrĩa ciathuragwo arĩa marathurirwo ũmũthĩ korwo nĩ ciekirwo hĩndĩ ĩyo Aingĩ ao tio mangĩrĩ kuo hĩndĩ ĩyo. A good example ya gwitũ kũrĩa gwĩtagwo Mathira ona kũrĩa kũngĩ, tondũ kũrĩa andũ amwe makinyĩte nĩo marakontrol magakontrolaga kinya Nyĩrĩ wa ihũra. Mũndũ agatuĩkaga nĩwe ũrathiĩ akera Ruto ndĩrenda andũ aya metwo, nĩ mũndũ ũmwe wa Mathira na ũrenda gĩtĩ kĩa MP akauga ndĩrenda andũ metwo, Ruto akameta. Ona mũndũ senior mũno wĩtagwo kinya Maina wa Kĩrĩnyaga ndaramenya nĩkĩ kĩrathiĩ mũcemanio, agaikara thĩ tu na ndaramenya nũ ũthondekire maũndũ macio mothe. Agacoka akauga atĩrĩ, thurai andũ metagwo Jubilee. Na ũngĩaria ũhoro wa andũ acio rĩ, marĩ kuo TNA na mahotirwo me TNA. Na Nyĩrĩ gũtithuragwo kĩama, Nyĩrĩ gũtiragwo atĩ Uhuru ere andũ atĩ thurai ũũ no ũũ no ũũ. Nyĩrĩ ũrenda kuga Jubilee ndĩkaheo kura? No. Ndĩkaheo Nyĩrĩ. Niĩ ngakĩhota Nyĩrĩ gĩtĩ kĩa gavana. Ona gwitũ Nyandarũa rĩ, Kipipiri rĩ, andũ maregire TNA, mũtongoria woĩkaine warĩ minister, magĩthura mũndũ wa kĩama kĩa AK. He kaũndũ mũrorĩra haha. Kaũndũ karĩa ndoria nĩ atĩrĩrĩ, inyuĩ nĩ mũreciria tondũ wa rĩrĩ kũratukana nĩ watwĩra wega mũno atĩ mũcemanio wetanirwo akĩrwo ndagwĩtĩra andũ ng'ania tũthurĩrei andũ aya na acio othe nĩo mekuo agĩthondeka gĩathĩ na acio othe nĩo mekuo. Rĩu tũraria haha mũragĩciria atĩa atĩ na mwacoka mũ independent arĩa marendwo maingĩre matikaingĩra? Nĩgũka nĩngwenda kuga atĩ Bwana Njenga tondũ ona to kũigua ruo o rĩngĩ nĩ tũhoreire rĩu, no niĩ nĩndĩrambire gũkoma wiki ĩmwe rĩu nĩ ihoru wĩthikĩrĩrie na andũ akwa othe ndahũrĩra andũ amwe akwa makarĩra. Haha makĩnjĩra ũrĩa watungumania makĩigua ũruo makĩrĩra mũno tondũ andũ makĩrĩra kaĩ marakwendete atĩa? Ũrona mũndũ ũmanĩrie gĩtĩ kuma mwaka wa na niĩ ndate andũ rĩ, mũndũ ũngĩ agoka o thikũ nini agoka agacinyikia maũndũ macio tondũ nĩ moru. Rĩu gwitũ Njenga rĩ, window ĩno ya twahũthagĩra 2013 register. Now those people who register later nao magĩtuĩka nĩ metĩkĩrwo meke atĩa, nĩ wothe maracokire magathiũrũka ituĩ ciothe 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 ciothe, na ũrĩa rĩu wamenyete mbere rĩ nĩgwekire. Rĩu kũndũ gwĩtagwo Ngea Maĩ Mahiũ, kũndũ gwĩtagwo Jeremia, kũndũ gwĩtagwo Nyonjoro, ũguo ũguo rĩu ũrĩa wamenyire tene kĩroko rĩ, andũ mathiũrũkire makagabangwo andũ 50 magathiĩ maita ta 10 ĩno rĩu ndĩmaterwo atĩrĩ atikorwo ndũrĩ register rĩ andĩkwo haha haha karatathi-inĩ. So they kept doing all that the whole day. Na kũndũ kũmwe itũ ingĩ magĩgĩthiĩ mbere kũrĩa gwapacibagwo rĩu nĩ kwa mũndũ fulani. Rĩu wĩna mwĩhoko wa we na rĩu ngwenda kuga rĩu andũ ona nĩo gũthaitha marathiĩ rĩu rĩ coka kuo rĩu ndĩrona tarĩ marenda kũrĩa mũkerenywa waku mũndũ. Nĩngwĩciria atĩrĩrĩ makũinamia andũ marĩ gĩthiĩ andũ no marĩ na wendo wa andũ ega tondũ bũrũri ũyũ no ũrohĩga na tondũ wathikĩrĩria kũndũ gũkũ tiga rĩu nĩ propaganda ici irathiĩ icio Njenga ũraigua ciaya mahĩtũkire mekire ungumania Jubilee ona nĩ marĩ na threat nĩ maretigĩra andũ a independent tondũ ũngĩona mũndũ wacoka rĩngĩ na arauga arĩ mũnene wa bũrũri nĩaramenya biũ arĩ na uhakika atĩ wendo wa andũ ũrĩ tondũ korwo nĩ wamenya ndũkĩrĩ ona ndũgĩtiga no wendo akĩrĩ mĩena ĩrĩ mũndũ witũ kaĩ wendo ũrakiuma kũrĩ inyuĩ mũkĩũhothaga na rũgongo. Rĩu tũrauga atĩrĩrĩ wendo naguo ta rĩu rĩngĩ mũnene wa bũrũri rĩa mũico no araikara na ithuĩ tondũ na ithuĩ rĩu ta rĩu area ciothe Central 14 block twĩna Uhuru Muigai wa Kenyatta na niĩ na ũingĩ ũcio wa andũ aya tũrauga Bwana Njenga andũ 5,000 rĩ na arũmĩrĩri ao rĩ rĩu ta niĩ kũrĩ amwe rĩu niĩ na mũtumia wakwa na andũ akwa othe na arũmĩrĩri ti andũ mambirithĩte nani mambĩte makembiribu nani na makambiribu mũnene wa bũrũri na ngamonia mũnene wa bũrũri nĩwe tondũ ciana ci ciakwa na ciake nĩ iraiganĩra ũguo nĩ mambĩte nginya magetĩkia nao na nĩguo honorable ũyũ akuga akauga atĩ andũ aitũ othe ũngĩcokanĩria andũ a independent 5,000 na arũmĩrĩri ao ti andũ mangĩenda kũiya. No Delight we nĩ ũrona nĩ ũrona biũ na mana ti itherũ atĩ andũ aya marekerirwo haha tondũ nĩ inyuĩ mwatwĩra atĩ nĩ gwetanirwo nginya cia mĩcemanio gũkĩrwo andũ aya nĩ mekĩrwo haha nĩ mũrona inyuĩ ta mweri 8 andũ acio o staff nĩyo ndegekwo rĩngĩ. Hau nĩ waũria wega nĩ mũndũ gwĩtwo Mike na tondũ ũhoro wa ma ũtiganu mũnene mũno wa ithurano cia ciama na ithurano cia IEBC hau twambe tweherie gwĩciria atĩ ithuĩ twĩkĩrwo nĩ mũndũ guoya atĩ tondũ nĩ warũmwo nĩ nyoka ona Kamukwa geka kamukwa gatia abana githurano giki kia nomination ri wa mbere kiumagira andu 30 40%. Koguo tukeragia haha ri kwina andu 60% kana ona 50% mataimirire na ni marathikirira turaria na ni marona na ni moe. Koguo o aria mahuthikaga acio agweta mathiururukaga kuu magithunaga maita 10 makihakagwo acio mahethate ndakora kwina angi ndakora kwina angi ona mahepote kwina angi 60% eroreri kaingi na kaingi andu agima agima ni metigagira ithurano cia nomination tondu ni maciũĩ o toguo magweta kuma tene kuma rĩrĩa ciokire ingĩ ciagĩa na waragania ũrĩa wagĩrĩire. Koguo rĩ kĩa IEBC niĩ nĩ njaragĩtie na andũ acio mũno ngĩikara thĩ na ngũria ciũria. Wa mbere ũmenye mũndũ athiĩ gwa verification ũgekĩra kĩara ũkarutwo rĩtwa rĩaku na kĩbandĩ gĩaku. Wacoka woka mweri wa kanana ũgekĩra kĩara na kĩa final ũkarutwo mbica yaku na mbica yaku rĩ ndĩrerwo thĩinĩ wa BBR ĩyo nĩgatara ĩmenye ũcio nĩ mũndũ ũmwe mũndũ 10 andũ 10. Koguo maratathi maya metagwo casted ballot papers na maya me BBR nĩ mageka atĩa nĩ makaringana na nĩ wakorwo na fomu ĩrĩa polling officer ndauga atĩ rĩu nĩ na power nyingĩ mũno rita rĩrĩ thĩinĩ wa ithurano. Polling officer nĩagatarĩ nĩakaiganania andũ othe arĩa mathuranire okorwo nĩ gĩtĩ kĩa MP auge nĩ ũyũ nĩ ũyũ nĩ ũyũ na harĩa kĩanda agent wakwa asaine na polling officer asaine na agent wakwa agĩrĩa gũcaina no nginya andĩke harĩa gĩtũmi. Koguo nĩ compromise no atiriri ndamba gũtarĩria ũhoro wa nominations na maya maratathi nĩ njũrĩtie ciũria kwa AIBC mau ti ta maya tũrerwo atĩ ma photocopy nĩ ma mau maracathĩrwo kĩ rũraya gĩtũra kuu ndagĩtarĩ gĩtikaga gĩothe no kirĩkie. Koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ gĩthurano kĩa mweri wa kanana rĩ ti kĩo gĩkĩ tũrarĩ nakĩo gĩkĩ kĩrarĩ sham na gũtirĩ mũndũ ũtarona no kĩa IEBC kũrĩa gĩthiaga na nĩ mũĩ tũnakorwo kuo nĩ kĩrĩ degree ya error rĩ nĩona 5% for example ũngĩgĩa 5% rĩ nĩ wakinyia indo ciothe no gĩkĩ kĩngĩ andũ maraiyaga na wendo ona to anake acio marathiũrũka maita merĩ matatũ polling officers marĩ na maratathi mena rũitete na thigari magaitĩrĩra mũndũ ta 200 na twĩna ũira atĩ kũrĩa atumia mokaga na ciondo ni ciondo hapana witũ mũciĩ aiyaga na ũgĩ aiyaga na ũgĩ na wara koguo no nĩ kũragwo atĩrĩrĩ kũrobokaga na ibũyũ ĩ kĩbũyũ gĩcabĩtwo ĩ nĩ ndubia mwareherwo ĩ gĩcoka kĩrĩkuo gĩthiĩ kwahora gĩkĩathĩa. Koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ bwana Waihũra gĩthurano kĩa mweri wa kanana rĩ andũ nĩ makarekwo mathure mũtongoria ũrĩa wagĩrĩire. Na niĩ ndĩrona atĩrĩrĩ hakwa tũtige guoya kana kuga atĩ nĩ mũtongoria wa bũrũri ũrathura andũ andũ arĩa magathurana nĩ wananchi nĩ Wanjikũ ũrĩa wĩ mũciĩ ũrĩa witũ Karau ũrĩa wĩ mĩrangi-inĩ na mbũri kana kũrĩa kũngĩ ũcio nĩwe ũgathurana. Koguo kĩhoto gĩake na nĩ tũkumĩra tũthiĩ macinani kana atĩa tũmaiguithie tũmere tũrarũgama ta kĩũmbe gĩtagwo Wambũgũ Delight na ndinakwĩra nyamũ yakwa simbo yakwa ndũnanjũria yakwa ĩtagwo Delight ni sasa tondũ andũ nĩ matuĩte cira makauga ihinda rĩrĩ nĩ rĩao Delight ni sasa nĩ rĩu Delight nĩ rĩu ĩyo rũri rwaku ĩyo nĩ sign ya oblong katika Delight ni sasa Delight nĩ rĩu na ũngĩthiĩ nginya ũhũre thimũ Karau andũ no makwĩre gũtirĩ rwĩmbo rũngĩ maraina marauga Delight ni sasa tondũ nani nĩrũgamĩte nani Njenga nĩrũgamĩte naniĩ ndĩrarũgamĩte 2007 ndĩrarũgamĩte 2013 na andũ nĩ moĩ maũndũ marĩa ndaneka kũu matũũra-inĩ. Ta rĩu niĩ ndanjirie kũrehe show ya mbere ya Karau na ndarĩkia kũmĩrehe ĩkĩhũrwo gĩsiasa ĩkĩra gũthiĩ na mbere na show yarĩ ya kũrehe ũthii wa na mbere maendeleo gũkũria kũrehe andũ a thitima kũrehe andũ a maĩ moke mone andũ aitũ kũrĩ indo ciao ũrĩa indo ciao ingĩmateithia. Rĩu rĩ ũkũrĩa gũcaria ũtongoria nĩkĩ ũrĩa mũthuri ũhoro ũtongoria no nginya ũcarie ũtongoria nĩgetha ũrute andũ aku andũ anyu Egypt ũmatware kĩ ũmatware kana ndĩrenda kwamba tũikĩrie tondũ no nginyagia tuoe kĩmenyithia kĩa wonjoria tũikĩrie hanini no twacoka rĩ nĩ ngũka ngĩũragia atĩrĩrĩ bwana John atĩ hihi inyuĩ nĩ mũĩ mwĩ third force mwĩna hinya ũrĩkũ na kana hihi no marethe mũrehũrĩra haha na atĩ hatirĩ force ĩho ona hanini tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũguo tamba tũikĩrie hanini tũgũcoka kahinda gatarĩ kũnene.